Wa kũmenya Ngai nĩ gũthoma kiugo kĩa Ngai. Nake mũndũ ũgwĩtwo Guchu agĩtwĩra atĩrĩrĩ, kũmenya gũthoma Bible, tiga gũthomaga Bible ta kĩndũ gĩtagwo novel, atĩ nĩgetha ũmenye ũmenye ũgĩthoma Bible ũthomage ta ũrenda nĩ mũndũ ũrathoma. Jesu nĩwe kiugo kĩu, na rĩrĩa ũgũthiĩ kũingĩra ũrathiĩ kwaranĩria na mũndũ, kũmũmenya, na nĩgetha ũthiĩ na mbere na kũmũtũgĩria, nĩgetha ũmenye ũgĩ, nĩgetha ndũkathiage gũthomithio nĩ andũ, tondũ wĩna hakiri ciaku na wĩna kĩrĩkanĩro gĩaku ũgethomera, nake Roho Mũtheru agagũteithia gũtaũkwo nĩ ciugo icio. Ngeithio mami witũ. Mũndũ rĩu no nginya ambie kũgeithania kũrĩa arathi Christmas. Baba Shiko na mama Shiko me kũrĩa Lanet. Mama witũ ũrĩa ũtũheaga makondobia, baba Saira na mama Saira, no nginya nyambie kũmageithia nĩ ũndũ wa Christmas, tondũ nĩ tũrathiĩ na kũrĩa mwena wa Naikuru. Ngai amarathime mũno, na nĩ ndĩmendete sana sana sana. Na onawe mwĩroreri witũ, nĩ ngwendete mũno. Na cũcũ witũ ekũrĩa, cũcũ wa Karĩmi ekũrĩa mwena wa Rĩcaũ. Good morning, good morning, good morning. Nyambe ngũtware kũrĩa gwa Farmhold Ventures Limited, na nĩgetha ũthiĩ ũkũre broti, mbeca icio wĩigĩte cia gũthiĩ kũndũ. By the way, na no thikũ 3 ko tangĩthiĩ kũrĩa mwena wa Sunrise Garden Matu, kũrĩa Farmhold Ventures marakwĩra mũgũnda ũyũ wĩ barabara-inĩ ya Kivandini Masinga bypass, no hutĩtie rami. Broti ici rĩ, nĩ cia 50 by 100 na irendio na thogora wa 179,000. Ũkarĩha 50,000 shillings only, icio ingĩ ũkarĩha gwa kahinda ka mwaka ũmwe, 12 months. Rĩu rĩ, mena Christmas offer harĩa wagũra broti rĩ, kana wa buku broti yaku, ũkaheo rori ng'ima ya mũthanga. Kuona broti ici rĩ, nĩyo mũthenya wa Wednesday na Saturday hatarĩ marĩhi. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria, ndĩrenda ũmacerere kũrĩa Ruiru Doctors Plaza, second floor, opposite Cooperative Bank, na ũhũre thimũ namba ici we wĩ kũraihu: 0700. Oya karamu na karatathi wandĩke, kana woe thimũ yaku ũthiĩ ũndayo namba ĩno nĩgetha mwaranĩrie nao: 0700 0700 67220 kana 0700 667 922, 0700 667 922. Farmhold Ventures Limited, guiding you to own. Facebook, Kameme TV Kenya; Instagram, Kameme TV Kenya; Twitter, @KamemeTV Kenya. No korwo ũkĩnyitanĩra naniĩ thĩinĩ wa nenda ciakwa, Wangeci wa Kariuki Facebook, ũthiĩ ũlike, ũfollow, na nĩgetha tũkorwo tũkĩnyitanĩra nawe. Thĩinĩ wa YouTube nĩ tũkoragwo na maũndũ maingĩ tũthomaga, ndĩtaga Wangeci wa Kariuki, na Instagram kũrĩa Uptown Up Street ndĩtaga Wangeci the Brand. We nĩ woka? Nĩ ndoka. Atĩ kũhana atĩa kwanyu? Itũ nĩ kwega. Niĩ rĩmwe njigua topic iria tũrahunjia nawe ngamaka ĩ, no ngakiuga atĩrĩrĩ, tondũ nĩ njũĩ ũkũ base maũndũ maku na kĩrĩkanĩro, na wĩ mũndũ mũũgĩ mũno wa kĩrĩkanĩro rĩ, no tũrĩũhĩga at the end of the day. How is your family? My family is good. Mũtumia waku? Nĩ mwega. Na twana? Nĩ ega. God, glory to God. Ĩĩ. Nĩ tũkenaga tũgĩkuona. Thengio. Ũthomaga rĩ kĩrĩkanĩro, Kim? Niĩ rĩmwe nĩ njaga gũkoma nginya thikũ ta 2. Ala. Biũ, ona to mũthĩ ndikomete. Ũgĩthoma? Ingĩthoma, na ti gũthoma mũno ta gwĩka study, tondũ Wangeci, angĩkorwo kwĩ mũndũ waiguire ũru nĩ mĩaka ndateire henekete ndĩ kanitha-inĩ kana ndini-inĩ, nĩ ni. Na ũru ũcio ndaiguithirio nĩ Kristo nĩgetha ahote gũteithia andũ aingĩ matikanaiye gũkua maconokete ũguo ndaconokire. Na nĩ ndaiguire ndĩ na thĩna wa gũkorwo atĩ maandĩko nĩ maugĩte atĩ mũndũ wĩra wake wothe nĩ ũkagererio mwaki-inĩ, na ũrĩa ũkahe wĩra wa mũndũ ũrĩa ũkagererio mwaki-inĩ, kwĩ ũmwe ũkahĩa, tondũ angĩ makĩte na hay. Hay nĩ nyeki, na angĩ makĩte na ndoro, na angĩ thahabu. Na ngoro yakwa nĩ yerirĩirie kwenda kũmenya nĩgetha hote gwaka mwako ũkahota kũhatũkĩra mwaki-inĩ na ndũhĩe rĩ, tondũ Bibilia ĩrauga na kaĩ angĩ nĩ magagĩconoka ĩ, tondũ nĩ magakĩhĩa na mawĩra mao nĩ makahĩa. Watara mĩaka ĩrĩa ũhunjĩtie, watara mĩaka Atĩ ĩrĩa ĩrauga atĩa, na kaĩ angĩ? Nĩ magagĩconoka ĩ, tondũ angĩ mĩaka ĩrĩa mainĩte gũtirĩ rwĩmbo rwanakĩra kanua kao. Ũi, no tiga gũkinya kuga rwakinyire. ũguo. Nĩguo kĩhunjio kĩrĩa mahunjĩtie na makarũmĩrĩrwo nĩ andũ gĩtiũĩkaine Oh my God. nĩ Ngai. Na nĩkĩo Jesu nĩ augaga atĩ kwĩ andũ akera, "Thiĩi, niĩ ndiamũĩ." Mũndũ ũcio akera Jesu, "Niĩ ndakĩringaga ciama na rĩtwa rĩaku." Akamwĩra, "Ĩhĩ, niĩ ndiakũĩ, we thiĩ, ehera harĩ niĩ, ndũrĩ keno na mwaganu ũyũ." Rĩu nĩ tondũ wa ũndũ ũcio nĩ ndaiguire ndĩna kĩeha. Thutha wa gũkora atĩ nĩ nũmĩrĩire ndini, nĩ ndahingaga, no ũhoro ũrĩa wa ma wa Kristo ndwaingĩrĩte thĩinĩ wakwa. Rĩu nĩ ndeyendeire gwĩthomera maandĩko na kwenda gũthikĩrĩria ahunjia arĩa marahunjia, kana mũndũ ũcio nĩ ahunjia kĩndũ gĩtagwo accurately. Na rĩmwe ngĩhoya Ngai na ruo rũingĩ mũno, niĩ ndiugaga nĩ ndaigua Ngai akĩnjarĩria, no ũngĩigua ndakwĩra nĩ anjarĩria, nĩ anjarĩria, tondũ no aikare mũno ndĩ handũ hoete ũguo akĩnjĩra, Mwathani, ngũgũteithia ũ understand maandĩko, and nigetha anjĩrie na Gĩthũngũ, nigetha ũhote kũrutana accurate teaching of my word. Na nĩkĩo niĩ ndikoragwo ngĩetha andũ manũmĩrĩre, aca, tondũ no manũmĩrĩre. Ndũhunjagia andũ moke kanitha? Niĩ ndihunjagia ndue andũ arũmĩrĩri a Kristo, tondũ ũngĩtuĩka mũrũmĩrĩri wa Kristo no wage kũhĩngĩcĩka, tondũ nĩ ũgĩaga roho mwe na Mwathani. Na nĩkĩo ta rĩu ũmũthĩ na nĩ ũrangenia ũkĩnjĩra atĩ rĩmwe ũiguaga topic iria tũkwaria ũkainaina. Ta rĩu reke ngĩkwĩre, ĩyo ya mehia nĩ ndamĩũrĩire, no yakĩnjokerera. Nĩ ya gũcokerera, tondũ icio nĩcio maũndũ marĩa matũmĩte andũ aingĩ metĩkĩtie matũre na thĩna. Haleluya. Mere o rĩtwa rĩaku, kũrĩa kĩrĩa ũtungataga, na nĩgetha twambĩrĩrie ũmũthĩ ũrĩa ngwĩrire tũrarĩrĩria ũhoro wa mehia. Mehia nĩ kĩ? Mehia nĩ kĩ? Mehia nĩ kĩ? Kĩrĩkanĩro kĩrauga mehia nĩ kĩ? Na ngamwĩra ũhoro wa maathani 10, akanjĩra mahuti ngakĩ nĩ egũkorwo agĩtwĩra. Na nĩkĩo ndĩrakwĩra ũkuhĩrĩrie, na nĩgetha tũmenye mũno makĩria ũrĩa Ngai witũ ekwenda kũmenya. Na niĩ ngauga ũmũthĩ ndahoya Roho Mũtheru akorwo akĩreka. Tiga gũtheka we, hata kucheka. Ũmũthĩ ndahoya Roho Mũtheru abundithanie tu kĩrĩa ekwenda andũ makorwo makĩigua. Mere wĩtagwo atĩa? Niĩ njĩtagwo Pastor Mwatha Kim Kim, na nĩ ngenaga nĩ tondũ waku gũthikĩrĩria ona kũhũrĩra thimũ na kũnjĩra nĩ wateithĩka. Na Wangeci, nĩ ngoragwo Kameme kayũ ka mũingĩ Monday to Friday rũcinĩ, na ngoragwo ndagĩka 2 na rĩu Ah, ndagĩka 2? 2 tu. Ndagĩka 2 mũhunjagia kĩ? Ndagĩka 2, ũndũ ũrĩa heanaga, ndĩrathire handũ ndĩretĩtwo nĩ athuri marendaga kũnjarĩria, marauga kĩrĩa gĩatũma manjĩte nĩ tondũ ndagĩka icio 2 maigua ndaheana sermon ĩngĩheanwo mwaka mũgima. Oh, wow. No macio nĩ mawĩko ma Jesu. Na ngakenera nginya mabishofu na mapasta marĩa mũkoretwo mũkĩhũrĩra na mũkanjĩra mũticiragia ndagĩka 2 no cihũthĩke gũcenjia andũ. Haya, kĩmere rĩtwa rĩaku. Njĩtagwo Pastor Mwatha Kim Kim, thomaga kanitha wa CFF rungu rwa Bishop Harrison Ng'ang'a, na Jesu nĩ Mwathani na Amen. ngagĩkena, na niĩ ndĩ mũhonoku na honokete ũhonokio ũrĩa umanĩte na Bibilia, ti ũrĩa umanĩte na ndini. Tondũ wa ndini wĩragwo ĩrire mehia maku mothe. Hĩndĩ ĩrĩa werira waigua nĩ waigania, hĩndĩ ĩyo nĩrĩo ũiguaga ta wahonoka. Waigua ta weka kaũndũ kangĩ, ũkaigua ta ũtarĩ mũhonoku. Na ũhonokio wa ndini nĩ ũkũigua waigua atĩa nĩ tondũ nĩ wahonoka, ũkaigua ndaigua wega. Kaĩ kũrĩ na difference ya ũhonokio wa ndini na ũhonokio wa Kristo? Ĩĩ, tondũ ũhonokio wa Kristo ndũkwĩraga wĩrire mehia maku mothe. Ai, wambĩrĩria na ikinya rĩrĩkũ? Ĩĩ, rĩu tondũ niĩ nyendaga kwaria kĩrĩa kĩiguĩtwo nĩ Ngai, kĩarĩtio nĩ Ngai, tondũ Jesu augire atĩrĩrĩ, ũira wa mũndũ no mwĩtĩkie mũno, no ũira wa Kristo no mwage kũwĩtĩkia, tondũ ndaragia kũringana na wendi wake we mwenyewe, aragia kũringana na ithe ũrĩa ũmũreketie. Rĩu ingĩkwĩra atĩ ũrĩa gũtarĩ kwandĩke rĩ, nĩ ngũkorwo ngĩkũhenia, na ngũkorwo ngĩkũhenia ngĩmenyaga nĩ ndĩrahenania. Na ũhonokio ũrĩa umanaga na Bibilia wandĩkĩtwo thĩinĩ wa Romans 10 mũraini wa 9, yugaga atĩ mũndũ nĩ gwĩtĩkia etĩkagia atĩ Ngai nĩ ariũkirie Jesu Kristo kuma kũrĩ arĩa makuĩte. Wona wetĩkia ũguo, Ngai agũtuaga mũthingu ona ũngĩaga kũhonoka. Ũgacoka ũkaumbũra na kanua gaku nĩgetha ũkĩhonokio atĩ Jesu nĩ Mwathani, ti ũkaumbũra mehia maku, tondũ Ngai ũyũ witũ nĩ mũtheru mũno, ndakoragwo akĩmbĩa na ũhoro wa mehia, tondũ mehia nĩ ndirire namo matige gũtikia gatagatĩ gaitũ nake. Na nĩkĩo ndoka twaria ũhoro wa mehia nĩkĩ, tondũ Jesu nĩ endirire na agĩtuĩka igongona rĩa mehia, nĩgetha Ngai ndakana, okay, ndikuga gũkĩra, tondũ ndagĩkomaga na ndacũngaga, gũtikanagie gũkĩa mũthenya ũmwe Wangeci ũkĩre wĩcirĩtie atĩ kĩrĩa kĩratũma wage gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre nĩ tondũ wa mehia, either wĩkĩte, mekĩtwo nĩ andũ anyu, mekĩtwo nĩ mamu wanyu, na andũ aingĩ marũmĩrĩire Ĩ mau Kristo. Tũheraga nginya maguka. Nĩ tondũ mũtiũĩ maandĩko maugaga andũ akwa moraga nĩ kwaga kũmenya. Na niĩ njũkĩte nĩgetha ngũhingũre maitho ũmenye atĩ gũtirĩ kĩndũ gĩtagwo mehia kĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo gĩgũkũgia. Hold on. Biblia yugĩte atĩrĩrĩ, nĩ ngakinyĩria rũciaro rwa kana mehia ma Thank you. maciari ao. Ĩĩ, rũciaro rwa kana na rwa gatatũ. Na Ngai nĩ augĩte ũguo, no augĩte ũguo thĩinĩ wa Old Testament, na akĩaria na kanua ka Jeremia akiuga atĩrĩrĩ, thimo ĩno no ĩgathira ĩrĩkũ, atĩ maithe marĩa ngũyũ rĩ, ciana nĩcio igundaga magego. Kũu nĩkuo kuga atĩrĩrĩ, gũkinyĩria ciana rũciaro waganu wa maithe na, na kĩrĩa. No New Testament, Agalatia, yugĩte mũndũ arĩkuaga mũtharaba wake we mwenyewe. Koguo nĩ kuonania mehia ma mami ndingĩũrĩrio nĩ mũndũ, mehia ma cũcũ marĩa ekĩte matingĩnguhĩrĩria, tondũ niĩ nĩ hetwo access ya gwĩtwara kwĩ Ngai. No Old Testament makĩrwo ũguo, Wangeci, matiarĩ na access ya gwĩtwara kwa Ngai. Mũndũ athiaga na mbere kwĩhia. Kĩrĩa wabataraga wĩke nĩ ũkorwo na thenge. Koguo mũndũ arũmagĩrĩrwo nĩ tondũ nĩ wĩtĩkĩtie ũguo? Ĩĩ, nĩ tondũ nĩ wĩtĩkĩtie maũndũ macio, no ũgeciria ũguo, no ũgeciria kĩu nĩkĩo gĩtokoragwo gĩgĩtama kĩnene mũno gatagatĩ gaku na Kristo, atĩ tondũ mamu wanyu nĩ ehirie. No ũrĩa ingĩenda mũthikĩrĩria na mũtwĩroreri amenye nĩ atĩ Ngai nĩ aprovidire, akĩprovide eendeire solution wa mehia, na akiuga atĩrĩrĩ, o rĩrĩa mwakuĩte thĩinĩ wa mehia manyu. Ndaugire aciari anyu, augire andũ othe, tondũ thakame yake yaitirwo nĩ tondũ wa mũndũ wothe nigetha ĩrekere mehia. Na Johana akiuga atĩrĩrĩ, "Onei gatũrũme ka Ngai." Ciugo imwe nĩ ta cingĩraga ngoro-inĩ cia andũ. Onei gatũrũme ka Ngai gakĩ karĩa Karĩa gokĩte gũthengia mehia mothe Nĩ ma kĩrĩndĩ. hahandĩkĩtwo. Ibu rĩu nĩ ibuku rĩa Johana, na tiho ndĩrenda tũthome, he harĩa ndĩrenda tũthome. Nĩ ibuku rĩa Johana. Johana akiuga, tondũ Johana okĩte gũtuĩka mũira wa Kristo, no tiwe warĩ Kristo, na akiuga, "Niĩ ti niwe, no ũrĩa mũrĩona Roho Mũtheru oka igũrũ rĩake rĩ, ũcio nĩwe." Na rĩrĩa Jesu okire anion kũra nĩgetha anon nĩgetha abatithio, Johana akĩmũmenya na akĩanĩrĩra ekũu Jorodani akiuga, "Onei gatũrũme ka Ngai karĩa gokĩte gũthengia mehia mothe ma kĩrĩndĩ." Ũguo nĩ kuga atĩa, Wangeci? Mehia marĩa mekĩtwo nĩ Adamu, mehia marĩa mekagwo, na mehia marĩa magekwo, Jesu nĩ endirire namo. Nĩ. Koguo sin is not an issue between me and my father. It is not an issue. So the question is, nĩkĩ an issue? Tondũ Jesu ũyũ, kĩrĩa gĩatũmire akue na thiĩ jehanamu, Jesu athire jehanamu, na nĩ ngwenda gũgũtarĩria, tondũ Jesu athire kũndũ gũtatũ kũrĩa gũtandĩkĩtwo Bibilia-inĩ. Na gĩtũmi gĩa kwaga kwandĩkwo nĩkĩ? Nĩ tondũ Bibilia ĩrĩa tũthomaga ti ĩrĩa yarĩ original. Na hau nĩ ngwenda ũnyite mũno, Wangeci, onawe mũthikĩrĩria. Bibilia ya mbere yandĩkĩtwo, ĩrĩa Old Testament, yandĩkĩtwo na Kĩhibirania. Ya kerĩ nĩ New Testament, yandĩkĩtwo na Kĩngiriki. Na hĩndĩ ĩyo kwarĩ na kanitha ũmwe thĩinĩ wa thĩ ng'ima, na mwene kanitha ũcio ũrĩa warĩ pope arĩ mũndũ wĩtagwo Petũrũ wa Bibilia, nowe warĩ pope, na kanitha ũcio wetagwo Catholic, which means universal church. No nĩ gwokĩrire mũthamaki hĩndĩ ĩrĩa onire andũ aya marenda mendete Kristo nĩ moragirwo mũno tondũ wa wĩtĩkio wao thĩinĩ wa Mwathani, tondũ ona mathiaga kũndũ magetwo andũ arĩa magarũrũkanagia thĩ na igũrũ. Rĩu ũyũ universal church. Ĩĩ, na nĩguo mathiaga naguo, na nĩguo waiguaga hĩndĩ ĩyo Petũrũ anyitagwo, makacemania handũ makahoya, harĩa mekũhoyagĩra hagathingira. Ũmũthĩ nĩ hinya mũno, Wangeci, ũnyitwo tũhoe hathingire, tuga Ngai nĩegwĩka nake ũrĩa kwenda, tondũ nĩguo okire kĩndũ kĩngĩ gĩtarĩ universal church. No nĩguo okĩrire mũthamaki wendaga gũthurwo thĩinĩ wa Roman Empire, tondũ hĩndĩ ĩyo Roman Empire nĩyo yethaga thĩ ng'ima, nĩyo ya colonizĩte thĩ ng'ima. Okĩra rĩ, mũthamaki ũyũ akiuga, nĩgetha andũ aya matikoragwo rĩ, no tũmaingĩririe thĩinĩ wa state. Hau nĩho metĩirwo nginya arĩa mahurunjũkĩte metwo rĩ, makĩrwo, "Nĩ tũgwĩtĩkĩra mũtige kũragwo, na niĩ nĩ ngũmũrinda, bora tũmwĩtĩkĩre na nĩ nduĩke mũthamaki." Hau nĩho hacenjeirie Bibilia ĩkiuma Ngiriki ĩkĩandĩkwo na Kĩratini, naguo kanitha wa Catholic ũgĩcenjio ũgĩtwo Roman Catholic, ũrĩa warĩ universal church. Icio nĩ ng'ano ndĩrĩkũhe cia rĩrĩ, cia kũrĩa religion ciaumire, na ũrĩa wathire ũgĩatũkana ũkiuma kũu ũgĩũka Orthodox. Na gĩtũmi gĩa gwatũkana nĩ mawĩtĩkio, tondũ nĩ marĩagwo mbeca nyingĩ mũno, mũndũ agĩthikwo na kĩguũrio kĩa mũtharaba ti hĩndĩ kĩanjia, na hĩndĩ ya ũhiki na mũndũ akĩamũkĩra. Rĩu icio nĩ ndĩrĩgũtarĩria hĩndĩ ĩngĩ. Rĩu icio ya mehia rĩ, kĩrĩa gĩtũmaga wone andũ aingĩ magĩtũra meriraga mehia marĩa mekagwo Nĩ ma cũcũ maitũ. Na ma cũcũ mao na mao, nĩ tondũ matirĩ mamenya Ngai nĩ atuire Jesu a substitute of the sin, kũringana na Isaia Let me 53. ask a question. Ngai onei gatũrũme karĩa gathengagia Ĩĩ, mehia ka Ngai, ma thĩ. karĩa In fact, gathengagia, kanitha wa Catholic nĩguo tugaga tũkĩheo thakramenti gathengia rĩ. Koguo no wĩhie, twambĩrĩrie. Thank Mehia you. mehia nĩ kĩ? Rĩu nĩkĩo wagĩrĩirwo nĩ kũmenya atĩrĩrĩ, tondũ nĩ athengirie mehia rĩ, mehia nĩ kĩ? Mehia nĩ kĩ? Wambe ũmenye Jesu atuĩkire mehia, he became sin, ithuĩ tũtuĩke ũthingu wa Ngai. Koguo kĩũria kĩu wanjũria nĩ kĩega mũno, no ndagĩcokia ũrĩa ingĩgĩcokia rĩ, andũ aingĩ no mahũre, tondũ mangĩona ta ndaria ũrĩa gũtarĩ, tondũ Bibilia yuga Jesu we mwenyewe atĩ ũ Jesu we mwenyewe. Atuĩkire Mehia. Koguo angĩkorwo ũyũ nĩwe Jesu, namo maya nĩmo mehia, Jesu agarũrũkanirio nĩ Ngai agĩtuĩka maya. Mehia. Agĩtuĩka mehia nĩgetha ithuĩ tũtuĩke athingu. Tũtuĩke athingu a Ngai. Tũgĩtuĩka kana tũtuĩke? Tũtuĩke na tũgĩtuĩka immediately. Na nĩkĩo ũraigua atĩrĩrĩ, wetĩkia atĩ Ngai nĩariũkirie Jesu, ũtuagwo mũthingu. Tũthiĩ gũkũ kũrĩa Jesu athire kũrĩa Kwa ngoma. Kwa ngoma. Ĩĩ. Aku athire kũ thikũ icio ithatũ? Jesu athire kũndũ gũtatũ. Athire kwa ngoma na agĩthiĩ paradise na agĩthiĩ mũkuru-inĩ ũrĩa watigithũkanĩtie jehanamu na paradise. Ũcio nĩ ũndũ Haya, athire ũtoĩkaine. paradise, agĩthiĩ Ĩĩ. kwa ngoma na na agĩthiĩ agĩthiĩ mũkuru mũkuru-inĩ ũcio warĩ gatagatĩ. Ĩĩ. Kwa ngoma athire gwĩka atĩa? Kwa ngoma athire gũtoria gĩkuũ na kwa ngoma, tondũ kwa ngoma rĩ, ũngĩakuire ũtetĩkĩtie Kristo kana ũtetĩkĩtie Ngai wa Isaka na Abrahamu na Jakubu, wathiaga kwa ngoma direct, na kuu mũndũ atũraga nyarirĩkaga na ũhĩaga. Na waingĩra kũu rĩ, no kinya ũngĩainamĩ, na nĩkuo gĩkuũ-inĩ, nĩkĩo ũiguaga kwa ngoma. Githĩ ndũrona andũ mokĩrĩte mararia ũhoro wa ngomi, andũ meho mena ũgũrũki wĩho fulani? Nwanyita? Na ti athuri a kĩama, tondũ niĩ nĩ njũĩ athuri a kĩama ũrĩa maragia. Makĩaria ũhoro wa kwa ngoma rĩ, wa kwa ngomi rĩ, matikoragwo morĩte andũ acio, tondũ nĩkuo Jesu athire, kũrĩa ngomi ciathiaga. Na Jakubu nĩ arĩtie ũhoro ũcio hĩndĩ ĩrĩa atwarĩirwo mũriũ, akĩrwo mũriũ wake wĩtagwo Joseph nĩ arĩo nĩ nyamũ, akiuga nani ngũmũrũmĩrĩra kinya rĩrĩa ngakinya kũu kwa ngoma. Nĩkuo mũraigua magĩciĩta kwa ngomi. Nĩkĩo maigua makĩũkiria ngomi, na ngomi nĩ ciũkĩragio, no cio ũrĩa ũkĩragia ngomi no gũkua kuaga. Na mũndũ ũmwe wageririe gũkĩria etagwo Saũlũ, agĩũkĩria Samueli, akĩrwo nawe tondũ nĩ wanjũkĩria ũndũ ũkũrara ũmũthĩ, akĩũragwo. Rĩu koguo maũndũ macio mararutanwo ti maũndũ mega, nĩ maũndũ ma kĩũcaitani. Koguo hĩndĩ ĩyo Jesu Jesu athire kwa ngoma. Athire kũu kũrĩa andũ arĩa othe makuĩte, na maroho ma andũ arĩa makuĩte matarĩ thĩinĩ wa Ngai wa Isaka, Abraham na Jakubu. Na akinya kũu rĩ, kũringana na Akolosai, shaitani na daimon co-host cia ngoma ikĩgeria kũmũinamĩrĩria nĩgetha inamĩrĩre shaitani. Maandĩko maugaga thĩinĩ wa Akolosai akĩikania, he threw himself, gĩthũngũ nĩguo ngiuga, Akĩikia. He threw, agĩka atĩa? Akĩikia. Agĩcikania, agĩcikania, na hau agĩtia shaitani cabi. Shaitani akĩhoterwo gwake na agĩtiga mũparalyze. Hallelujah. Kũringana na Hibrania igĩrĩ mũraini wa ikũmi na inya, atĩ nake nĩ ahotete ũrĩa warĩ na gĩkuũ, na nĩwe shaitani, akĩmũparalyze. Kũu nĩkuo tũigua nĩ agĩrire cabi. Kũu nĩ kwagĩrire cabi. No atanathi kũu rĩ, ũngĩririkana Jesu agĩkua oragirwo na andũ erĩ. Mũici, aici erĩ. Mũici ũmwe akĩmũria, wamwĩra ũguo nĩkĩ? Wamenya ona ithuĩ twambĩtwo nĩ mehia maitũ, no gũtirĩ ũndũ ekĩte. Mwathani ũndirikane. Akĩmwĩra, ũmũthĩ ndamwĩrire tũgũkorwo nawe kwa ngoma, tondũ kũu ndũngĩathire wĩtĩkĩtie. Amwĩrire tũgũkorwo nawe paradise. Na paradise ĩno rĩ, nĩyo yathiĩte Abraham na mũthĩni ũrĩa wa gĩtonga kĩa Lazaro. Na nĩ monanaga na andũ arĩa me kũrĩa. Tondũ amwĩrire ũmũthĩ ũyũ Tũgũkorwo tũkũrĩanĩra nawe. Nawe paradise, tũgũkorwo nawe paradise. Na nĩkĩo ndauga Jesu athire kũndũ gũtatũ. Athire paradise, agĩthi mũkuru-inĩ. Athi mũkuru-inĩ ũyũ rĩ, jehanamu na paradise ikĩnyitana. Na nĩkĩo igua thĩinĩ wa Isaia, Bibilia ĩkuga rĩu jehanamu nĩ yaramĩte, tondũ nĩ cianyitanire, hakĩaga mũkuru, tondũ rĩu gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũgathi kũu wĩtĩkĩtie Kristo. Gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũgathi kũu. Rĩu jehanamu ĩkĩarama, na nĩyo jehanamu ĩyo ĩthiaga andũ, na nĩyo ĩgacoka ĩnyitwo ĩikio iria-inĩ rĩa mwaki, tondũ jehanamu is not the last place. Iria-inĩ rĩa mwaki nĩyo last place. Nĩ ndĩrĩ kũruta ũhoro ũcio. Rĩu Jesu aingĩra kũrĩa agĩtia Iria rĩa mwaki rĩgakio rĩ? Iria rĩa mwaki rĩ, rĩgakio thĩ yothe yathira. Thĩ ĩgathira rĩ? Ũhoro ũcio ndingĩhota gũkwĩra tondũ no Ngai ũĩ. No nĩ ũkorĩra ũthiũ-inĩ wake. Bibilia yugaga ũhoro ũcio nĩwe ũĩ, na maũndũ marĩa mahithĩtwo rĩ, maandĩko maugaga nĩ ma Ngai. Goka ta mũici ũtukũ. Gũka ũtukũ rĩ, ta rĩu thaa ici twĩ haha rĩ, America nĩ ũtukũ. Akiuga gũka ũtukũ rĩ, nĩ hĩndĩ ĩrĩa wĩrigĩtwo. Ũtukũ waku nĩ kwĩrigwo thĩinĩ wa Ngai akiuga ũtukũ, no ti atĩ nĩ oke ũtukũ tondũ nĩ ũtukũ wa gwatuka. giza. Wa giza. Ti ũguo. Nĩ rĩrĩa wĩrigĩtwo. Aheanaga riboti, tondũ hĩndĩ ĩrĩa wĩ toro na niĩ ndĩ mũici, no ngũcemia ũtukũ ũkomete Tondũ ũtekũmenya, ndũremenya. Tondũ nginya ngui ciaku na watchman ciaku nĩ makomire. Nĩkĩo ugaga agoka ta mũici hĩndĩ ĩyo mwĩrigĩtwo, hĩndĩ ĩyo mũkomete maroho-inĩ manyu. Nĩkĩo gĩatũmire auge ũguo. Rĩu nĩ tũgĩcokia ũhoro-inĩ ũrĩa wa jehanamu. Jesu athi kũu nĩho eteirie shaitani cabi, akĩmwĩtia cabi na akiuga atĩrĩrĩ, ariũka Jesu ti kũra orire jehanamu, tondũ ariũka erire arutwo hail, akĩmageithia hail, canjamũkai, nĩ ndoretie gĩkuũ na ngatoria kwa ngoma. No kĩndũ Jesu atatoririe nĩ mwĩrĩ waku wa ngeci, na nĩguo kũgiaga ũkona tarĩ mehia, na ndatoririe thĩ. Cokera. Kĩrĩa Jesu atatoririe nĩ mwĩrĩ waku. Nwanyita? Mawĩgwi ma Na nĩkĩo mwĩrĩ wakwa. Mawĩgwi ma mwĩrĩ waku, na nĩmo mahĩngĩce andũ aingĩ. Atwĩroreri matũraga kanitha marĩraga, na atungatĩri ao mameraga nĩ tũthiĩ mbere ya mwathani twĩtanga. Niĩ ndatigire gũthiĩ, nĩ tũthiĩ mbere ya Kristo nĩgetha atĩ twĩtherie. Niĩ Wangeci ndithiaga. Nĩkĩ? Tondũ wa kĩndũ kĩmwe. Jesu ũrĩa ũhonoketie augĩte mũngĩikara thĩinĩ wakwa na niĩ njikare thĩinĩ wanyu, mũngĩkahoya kĩndũ o gĩothe nĩ ngamũhe. Koguo niĩ ndithiaga. Koguo gũikara thĩinĩ wa Jesu Ĩĩ, niĩ gwĩka atĩa? ndithiaga, nĩ gũikara njikaraga thĩinĩ wake. Atĩa? Kũikara thĩinĩ wake rĩ, nĩ kiugo gĩake gĩkorwo thĩinĩ wake, na niĩ ngorwo ngĩaria kiugo gĩake ũguo arauga nĩguo ma. O, gũikara thĩinĩ wa Jesu nĩ gũkorwo na kiugo gĩake Ĩĩ, thĩinĩ thĩinĩ wa waku. Ĩĩ, tondũ Jesu nĩwe kiugo. Ĩĩ, Jesu nĩwe Ĩĩ, kiugo. nakĩo Koguo nĩ kiugo kĩu kũmenya rĩ, ũrĩa arauga. Ĩĩ, nĩ kũmenya ũrĩa arauga, kiugo kĩu gĩkũdominate. Ti kũmenya ũrĩa arauga, nĩ kũmenya ũrĩa endaga. Ĩĩ, yani, kana kũhingia maathani make, na kiugo kĩu gĩkũdominate, gĩkorwo nĩkĩo mũtũrĩre waku, ndũrĩ mũtũrĩre wa gũtũra. Maathani make nĩ marĩkũ? Maathani make nĩ rĩrĩ: enda mũndũ ũrĩa ũngĩ ta ũrĩa wĩyendete. Ũcio nĩ maathani ma Jesu. No ma Musa, marĩa Ngai anengerete Musa, marĩ 10: ndũkanaiye, ndũkanoragane, ndũkanatharanie, tĩa thoguo na nyũkwa. Aya mau ti mawathani ma Ngai. Macio nĩ Musa wanengeretwo, na anengeretwo me 10, anengeretwo nĩ Ngai makĩandĩkwo kĩhengere-inĩ. Aca, ambĩrĩria pole pole, tiga gũteng'era. Ndũĩ we wĩciragia ithuĩ tũrĩ arutwo a maũndũ maya ma mwathani. Rĩu we watũthomithia ta ithuĩ tũrĩ madikoni Aya, tũtikũmenya. Tũke pa pole pole. Mawathani ma Ngai, ma Musa rĩ, ti ma Ngai? Ngai rĩ, Ten Commandments ciarĩ ndũ? Ten Commandments rĩ, ciarĩ maathani 10 marĩa Ngai anengerete Musa nĩgetha marũmagĩrĩrwo nĩ ciana cia Isiraeli. Na nĩ ngwenda ũunderstand ũndũ ũmwe: Ngai ndamandĩkire roho-inĩ wa andũ acio, amandĩkire ihengere-inĩ. Na Jesu oka gũkũ nĩ aririe ũhoro ũcio, no aririe auhithĩte, na no ũguũrĩirio nĩwe nĩ ndũgĩra mũngĩkorwo nake, kana ngũguũrĩrie, tondũ wa ndũgĩra twĩna Kristo ũunderstand. Ngũrie kĩũria: ũrĩ wathoma handũ Jesu augire mũhuri wa mbeũ nĩathire kũhura mbeũ? Atĩ kĩ? Ũrĩ wathoma handũ Jesu augire atĩrĩrĩ, mũhuri wa mbeũ nĩ aumagarire agĩthi kũhura mbeũ? Mbeũ imwe rĩ, ikĩgwa njĩra-inĩ ya bara. Ĩĩ, ingĩ mahiga igũrũ. Ingĩ ikĩgwa rũnyanjara-inĩ, nĩmo mahiga-inĩ, ingĩ ikĩgwa mĩigua-inĩ, na ingĩ ikĩgwa tĩri-inĩ Tĩri-inĩ mũnoru. mũnoru. Thĩinĩ wa parable iria Jesu aheanire, ĩyo noyo parable ĩrĩa yathecire arutwo ngoro, magĩikara thĩ kũmũria ekugaga atĩa, tondũ Ngai nĩwe waragĩria andũ acio amonithanie kũrĩa anjirie na mũndũ. Na agĩcoka akĩmera atĩrĩrĩ, ũndũ ũcio ngwaragia rĩ, mbeũ rĩ, nĩ kiugo kĩa Ngai. Seed is the word of God. Agĩcoka akĩmera atĩrĩrĩ, mũhuri rĩ, nĩ mbeũ aumagarire nacio. Ũngĩ understand ũhoro ũcio, Jesu endaga kuga Ngai nĩ aumagarire na mbeũ cia mbere ikĩgwa mũkĩra-inĩ, tondũ ciagũire kwĩ Adamu, na nĩwe warĩ first humanity, cikĩrĩo nĩ nyoni. Ciarĩo nĩ nyoni. Icio ingĩ ikĩgwa ihengere-inĩ, nĩcio cianengereirwo Musa. Icio ingĩ ikĩgwa mĩigua-inĩ kũrĩ anabii, ikĩremwo nĩ gũciara nĩ kũhatĩkwo. Na nĩkĩo iguaga Biblia ikiuga inyuĩ mũragaga anabii na mũkameka ũru. Cikĩgwa kĩrĩ icio ingĩ nĩ ithuĩ, tondũ nĩ ithuĩ twatuĩkire tĩri mũnoru, igĩciara maita 100, maita 60, na maita 30. Na Wangeci, nĩ ngũkuonia Jesu ariũka, andũ arĩa atigire maciaraga hundred, hundred, hundred fold, maciaraga maciaro 100. Mũndũ ũcio nĩ angĩakwĩrire njũraga nĩ ũndũ wa Kristo, na akoragwo ona mũtikanjũrage mũnyambĩte andũ torĩa tũtari nyina maniai, na makoragwo hundred fold. Mũndũ ũcio ahĩtũkagĩra handũ ta Petero, kĩruru gĩake gĩgathiĩ kĩhonetie andũ hundred fold. Gũkiuma hau, ũhoro wa wĩtĩkio ũkĩnyihanyiha, ũgĩũka 60 fold. 60 fold nĩ twaũkorerera, tondũ twakorera na mũtungatĩri nyendete mũno wĩtagwo Wangarĩ wa Banana. Mũtumia ũcio niĩ ndũrĩte nduĩrĩtie nĩ maũndũ marĩa kwekaga na Wairimũ wa Nelson, atĩ mũndũ ũcio nĩ athiaga kũndũ aina thahabu gũtiarĩ na betha gũtiarĩ, cionje na itumumu ikahingũka maitho gũtarĩ mũndũ aigĩrĩire moko na ti kakara. Twauma hau rĩu twoka 30 fold. 30 fold nĩ orana ahunjia nginya marageria gwĩta rĩtwa rĩa Jesu tarĩ kwaya. Oh my God. In the name of, na gũtirĩ ũndũ kũrekĩka, tondũ waki makinyĩte 30 fold. Na hau ha 30 fold nĩ dangerous, tondũ Kristo no acokere ho, na nĩ horirie ngĩcoka rĩ, nĩ ngakora wĩtĩkio, tondũ nĩ amenyire ũgathiĩ ũikũrũkĩte. Nĩ ndagũtarĩria ũguo. Rĩu Musa kĩrĩa gĩatũmire anengerwo indo ici rĩ, anengerirwo nĩ Ngai, na Ngai akĩeherera. Rĩu reke ngũrie atĩrĩrĩ, mawatho maya ma Ten Commandments ici cianeirwo Musa rĩ, tũtiagĩrĩire kũcirũmĩrĩra? Ten Commandments rĩ, cianengerwo Mutha rĩ, Ngai nĩ acokire akiuga atĩrĩrĩ, niĩ nĩ kwandĩka ngandĩka maũndũ makwa ngoro-inĩ ciao, na gũtirĩ mũndũ ũkabatara kũmaruta, tondũ maũndũ makwa ngamandĩka roho-inĩ wao. Rĩu koguo ũhoro wa Kristo ũgĩtiga gũkorwo wandĩkĩtwo ihengere-inĩ, tondũ Musa akiuma kĩrĩma-inĩ kũrehe icio ahumbĩrirwo na tama, na Paulo akiuga kinya ũmũthĩ rĩrĩa mũgũthoma ndeto icio cikoragwo cihumbĩrĩtwo na tama, tondũ Musa okire na riri agakĩũria atĩrĩrĩ, kĩrĩkanĩro kĩu angĩkorwo nĩ gĩa gũthira rĩ, na nĩkĩo kire gĩkĩhumbĩrwo na riri rĩ, how much more ũhoro wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩtathiraga kĩa mũrũ wa Ngai. God, tũgĩthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na Pastor Kim Kim, ngoragwo ndĩ haha nĩ ũndũ waku egũgũterebera na gũkũrĩria ciũria. Ndĩrona kũrĩ mũchaina haha audio areĩta atĩ arakiuga Kim Kim ni fire. Nĩ andũ aingĩ marathiĩ na mbere na kwĩrora nĩgetha tũtaũkwo. Ũikarĩte harĩa ũrĩ, ũmenye ũrie Roho Mũtheru akorwo agĩtũgũtaũkĩra maũndũ maya Pastor Kim Kim aratwĩra, nĩgetha mũico mũico ndũkae kũra nĩ kwaga ũmenyo. Tũgĩthiĩ kũhurũka na nĩgetha tũcokererie Pastor Kim Kim ndarĩ aratũcokeria mehia nĩkĩ. Farmhold Ventures magathiĩ na mbere na gũkwĩra atĩrĩrĩ, mena kũrĩa Sunrise Garden Matu, barabara-inĩ ya Kivandini Masinga bypass, mena mĩgũnda ya 50 by 100 broti na marendia o 179,000, ũkarĩha deposit ya 50,000, icio ingĩ ũkarĩha kwa mwaka ũmwe. Mena Christmas offer harĩa wagũra broti ukaheo rori ng'ima ya mahiga ya muthanga na nigetha wambĩrĩrie mwaka waku. Kuona broti ni Wednesday na Saturday hatarĩ marĩhi. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria macerere Ruiru Doctors Plaza second floor opposite Cooperative Bank, kana ũhũre thimũ ici 0700 670 220, 0700 670 220 kana 0700 667 922. Farmhold Ventures, guiding you to own. Tũgathiĩ haraya tũcokererie na Pastor Kim Kim na nigetha twire mehia nĩkĩ. Thiaga na mbere na nĩ akũhoyaga ũguo makĩria ona niĩ ngakũhoya, thomaga Bibilia yaku nigetha ndũkage kũra nĩ kwaga ũmenyo. Ndũgathiĩ haraya, gũkũ nĩ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Nĩtagwo Ngĩcua Kariũki kuma kaunti ya Nyandarua. Ngwĩraga no tũgũtonga in the mighty name of Jesus Christ. Kameme TV. Karibu thĩinĩ wa thoko ya Haolo kũrĩa ũingĩraga na kĩbaũ, warĩkia kũingĩra thogora nĩ waku, indo nĩ citũ. Mũthenya wa ũmũthĩ twĩna successful bidder, reke tũmũmenye. Kometwo njĩtagwo Julius Kimani kuma Faith Ndaragwa. Aya nĩa? Ĩno nĩ mbĩ yakwa na kana gakwa. Ehe. Alice Yaki. Nĩ kĩ gĩakũgucĩrĩirie kũingĩra thoko ya Haolo? Ndaingĩrire thoko ĩno tondũ ndĩ mũbiacara na niĩ nĩ ndĩrathiaga mũno na andũ a kibikibi, ndamatũma ngamatũma ngona matirenda kũngĩra indo ciakwa. Rĩu nĩ ndĩrauga reke nyingĩre thoko ĩno nĩgetha niĩ hote kwĩgũrĩra nduthi yakwa. Nĩ namba ĩrĩkũ ya thĩ na ya mwanya wahũthĩrire nĩgetha ũhote kũbidi nduthi ĩno? Nduthi ĩno ndĩramĩgũrire 290. Nduthi ya 150cc na bei yayo nĩ 122,000, ũragũra 290. Ĩĩ, 290. Wĩna mbeca icio? Icio. Cirehe. Gũkũ no ndakũheo 290. Haya, rĩu ndĩrenda ngũnengere, ndĩmũnengere rithiti ĩyo, njoke ndĩmũnengere bungũro cia nduthi yanyu nĩyo ĩyo. Mũraigua atĩa? Wega biũ. Roho anasikia namna gani? Mzuri Poa sana. poa. How do you feel? We feel good, we feel good. Bas, nĩweyonera ĩyo nĩ yathiĩ nginya Nyandarua Faith. How low can you go? Ũngĩthiĩ thĩ nginya ha? Bid, bid, bid now. I mean now. Oh yes, bid mũthenya wa ũmũthĩ na how low ũinũke na nduthi njerũ ya TVS o mũthenya wa Tuesday, Thursday na Saturday na mbeca cia thĩ piũ. Cerera rũrenda rwao howlow.co.ke kana paybill number 777892, account number wĩkĩre bid yaku, ndũkeyohe na jamu na iyo tũma ciringi 20 thaa ici ici tondũ auction ĩrathira ica ikuhĩ. How low can you go? Bishop Jane King'ori na kanitha wa Grace Chapel Fellowship Center nĩ maragwĩtĩra igongona inene rĩa kwamũra aruti a wĩra a mwathani magaitĩrĩrio maguta mawabici-inĩ matiganĩte ta reverends, pastors na deacons. Oho nĩ magakorwo na kĩrugũrio gĩa kanitha mwerũ ũrĩa makanjĩrĩria Project 2021. Igongona rĩrĩ rĩgakorwo cukuru-inĩ wa Komarok Secondary School, Komarok Estate, kũrigania na stage ya step 1. Rĩkambĩrĩria thaa 7 nginya thaa 11 hwaĩ-inĩ. Igongona rĩrĩ rĩkamemerekio live nĩ Kameme TV tabarĩra-inĩ ya kĩgoco na matiri wa Janet. Theme nĩ thaburi 46 kamũhari ka 8. Ũkai muone ũrĩa Jehova ekaga. Kũrĩ mũrori witũ ũrĩa twamũkagĩra kũhĩtũkĩra decoder ya Signet, nĩ tũrakũmenyithia atĩ tũkoretwo na thĩna wa kĩmĩtambo kuma gwĩ transmitter citũ. Nĩ tũrakũria na gĩtĩo ũrorie area yaku mwena wa Machakos Maũhiũ nĩguo twamũkĩre na njĩra ĩgwete. Nĩ tũracũnga mũhera nĩ ũndũ wa thĩna wa kĩmĩtambo. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Haleluya. TBT Friday kuria tuthiaga na mbere na gucokeria Ngai ngatho na guthie makinya ma thutha thiini wa ibuku ria Ngai na nigetha tumenye nĩ atĩa augĩte na ũthamaki wa Ngai ũguũranagĩrio kũrĩ arĩa ogĩ. Arĩa ogĩ nĩ arĩa mekũmenya Jesu nĩ aragia na thimo, na thimo mũndũ mũkĩgu ndangĩmenya, tondũ ona mũgĩkũyũ augaga atĩrĩrĩ, ciaragio na kĩmenyi akamenya na kĩrigwo akarigwo. Nĩguo mũgĩkũyũ augĩte. Thimũ ĩyo nĩ ngwĩrwo nĩ kĩhumo, no nĩ ndĩramenya ciunagwo na rũkomo, kĩmenyi akamenya, nake Jesu aunaga na rũkomo, kĩmenyi akamenya kamenya. na mũrigo akarigwo akora. Nĩguo. Rĩu rĩ, tũrarĩrĩria ũhoro wa mehia na Nĩguo. ngakĩona thĩinĩ wa Facebook, ngakũririkania tũrathiĩ na mbere na kũnyitanĩra nawe Facebook Kameme TV Kenya, Instagram Kameme TV Kenya, Twitter at Kameme TV Kenya. Thiĩ na mbere na gũthikĩrĩria na woe kĩrĩkanĩro gĩaku ũthome nĩgetha mũtikanauge Pastor Kim Kim athomaga kĩrĩkanĩro gĩake. Ndũrĩ ũratũcokeria, my friend. Nĩkĩo ndenda gũgũcokeria. Ndĩrenda ũtwĩre atĩrĩrĩ, ũtanathomithia kĩrĩkanĩro, mehia nĩ kĩ? Rĩu nĩ ngũgũcokeria. Thĩinĩ wa Bibilia gũtirĩ kĩndũ kĩngĩkuonia mehia nĩ kĩ tiga kiugo kĩa Ngai, tondũ we nowe wokĩte kweheria mehia, na kiugo kĩa Ngai nĩ kuga Jesu. Cokera. Thĩinĩ wa Bibilia yothe na mũtũrĩre wothe ũtũragwo nĩ andũ, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩkuonia mehia nĩ kĩ tiga Jesu, na nĩwe kiugo kĩa Ngai, nokĩo kĩngĩ define what is sin, tondũ we nĩwe wokĩte kweheria Nĩkĩ mehia. gĩatũmire uge atĩrĩrĩ, the greatest commandment is love? Kĩrĩa gĩatũmire auge atĩ commandment ĩtagwo ta na Gĩkũyũ, Rĩathani. Rĩathani rĩrĩa inene ndamũtigĩra nĩ wendo, tondũ Ngai nĩ wendo, na Jesu arĩ na mentality o ta ĩrĩa akoragwo nayo, atĩ okĩrĩte gũkũgarũra ũhiane take. Koguo ũnyendete ndũngĩnjĩhia, ũnyendete ndũngĩnuma, ũnyendete ndũngĩhoera ũru, na ũnyendete ndũngĩnjambia, ona ndũngĩnjambia nginya Ona Facebook-inĩ. ndũngĩnjũraga. Ona Koguo ndũngĩnjũraga. ũngĩenda ndũngĩ ũngĩenda mũndũ ndũngĩhia. Ndũngĩhia. Na nĩkĩo Jesu endire mũndũ, handũ ha kũmũraga agĩkua ithenya rĩake. Oh my Jesus. Are you getting? Oh my God. Nĩkĩo mwendire, handũ ha kũmũraga na Nĩ kuga atĩrĩrĩ, ũngĩenda mũndũ rĩ, ũngĩenda mũthuri waku kana mũtumia waku rĩ, ndũngĩkoma nja. Ndũngĩmwĩhia. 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 Ũngĩenda ũngĩenda ũrĩa ũkwandĩkĩte rĩ, ndũngĩrutaga wĩra manuthunuthu, ndũngĩmũiyaga mbeca acitiga hau. Koguo ona maũndũ maya mangĩ mothe, ta rĩu nĩkĩo njugaga atĩrĩrĩ, koguo no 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 wĩhinge no ũtũrage kanitha-inĩ no ũtarĩ na wendo nĩ Nĩ tũhũ wa tũhũ. Ona pa Bibilia kiugĩte na ĩkauga divination cia wendo, na ĩkauga atĩrĩrĩ, ona ũngĩhoya na ũneane mwĩrĩ waku ũcinwo, atĩ na ndũ ndũrĩ na wendo, ũneane mwĩrĩ waku ũcinwo. Ĩyo nĩ Wakorintho wa mbere 13 kana wa kerĩ 13. Ũneane mwĩrĩ waku ũcinwo no ndũrĩ na wendo, ũhiana thani cia ruthuku o iria igambaga na gũtirĩ ũndũ cirauga. Na nĩkĩo wendo nĩyo kĩndũ kĩrĩa vital, na nĩkĩo ngwĩrire niĩ ndikwete kũhunjĩria mũndũ kana kũruta mũndũ anũmĩrĩre, tondũ anũmĩrĩra ngũmũhĩngĩcagia. Atĩ atĩ ono ono ona ũngĩneana mwĩrĩ waku ũcinwo, Ũcinwo. Ona ũngĩhoyaga ũturĩtie maru no ũkacanũka, ũrĩre na ũnengerane mwĩrĩ waku ũcinwo, tondũ rĩu ũcio nĩ ũndũ ũrĩa mũnene mũno wĩ muoyo ũguo uge nĩ njinwo, no ndũrĩ wendo, no tũhũ. Ona ũngiuga ũcinwo nĩ ũndũ wa Kristo na ndũrĩ wendo, no tũhũ. Na Jesu nĩkĩo augire ũtanamba kwenda Ngai ũrĩa ũtonaga rĩ. Tũthathaũrĩre wendo in our day to day life, ka tũthathaũrĩre wendo nĩ kĩ? Wangeci, no nyambire gũkwĩra atĩrĩrĩ, Jesu augire ũtanamba kwenda Ngai ũcio ũtarona, amba wende mũndũ ũcio ũrona. Oh, yeah. Koguo wendo rĩ, Oh nĩ my wambe wende Wangeci. Oh Ti my waigua God. ena thĩna rĩ, atĩ we nĩ wa mbere kũmũcambia Oh my na gũthiĩ God. kugaga atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio rĩ, Oh, Jesus. tiga ndĩrarũgamire nake no angĩrathirire. Oh. Ũcio ti wendo, nĩ njambanio. Na nĩgetha ũhote kwenda Ngai no kinya wambe wende mũndũ ũrĩa ũrona na maitho. Angĩkorwo ndũrona, ndwendete mũndũ ũcio ũrona, ndwendanĩte na Njugaga Bibilia. atĩrĩrĩ, na ndiũĩ kana nĩ ndĩmahĩtithagia ngiuga ũguo, angĩkorwo nĩ ũramenya kwanyu kwĩna mũndũ ũraragĩra, angĩkorwo nĩ ũramenya hanyu hena mũndũ wĩtagwo nĩ mũrogi, angĩkorwo nĩ ũramenya kwanyu kwĩna ciana cia ndigwa, ona ndũkambe gũthiĩ kanitha, no ũtigane na kanitha wambe ũthiĩ kũrĩ o. By the way, nona guo waria, Jesu augire ona ũngĩkorwo ũgĩthiĩ kũruta igongona ũkore he mũndũ mũtaraiguithania, amba ũrĩtige hau. Muthi mwiguithanie ucoke uke undutire. No Paul Biblia ikauga atĩrĩ, ithuĩ nĩ tũhetũkĩte gĩkuũ-inĩ tũkaingĩra muoyo-inĩ tondũ nĩ twendete ariũ a ithe witũ. Na nĩ ngũcokera hau nĩ tondũ wanjĩra njarie ũhoro wa wendo hanini. No tũtanathi-rĩ, reke njokie kĩũria gĩaku. Mehia nĩ kĩ? Ta tũthomere tu tondũ tũtirĩ tũrathoma. Mehia nĩ kĩ? Ĩĩ. Tũrathoma kũ? Thĩinĩ wa marũa ma Johana. Koguo mũndũ athiĩ ahingũre Bible yake. Ĩĩ, marũa Tondũ ma Johana. ti Bible yaku irauga ũũ. Ĩĩ, Ĩĩ. thĩ mũndũ nĩ ahingũre yake. Mũndũ marũa ma Johana. Ĩĩ, wa mbere. Ehe. 3. John. Ĩĩ. Wa mbere. 3. 3. Mũraini wa 4. Nyendete harĩa igũrũ harĩa yanjagia atĩrĩrĩ, atĩ rĩu nĩ tũtuĩkĩte ciana cia Ngai, no nĩ ũgũtwanjĩrĩria 3 mũraini wa 4. Thiĩ na mbere nginya harĩa ũkũnjĩra ndũgame. Ĩĩ. Haya, tũgĩthiĩ na mbere na gũtaũkwo nĩ mehia nĩ kĩ, na nĩgetha we wĩciragia hihi ũtũraga wĩhĩtie na ndwĩhĩtie, kana we wĩhagia na ndũmenyaga nĩ mehia. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa marũa ma Johana 1:3 kamũhari ga 4, mũndũ o wothe wĩhagia nĩ kũrega aregete watho, kwĩhia rĩ nĩkuo kũrega watho. Horera, nĩ warĩkia baci ĩyo? Ĩĩ. Mũndũ o wothe wĩhagia nĩ kũrega aregete watho. Maandĩko makauga atĩrĩrĩ, kwĩhia rĩ nĩ kũrega watho. Gĩthũngũ kiugaga nĩ kwagarara, transgression, nĩ kwĩhia watho. Kĩũria nĩ gĩkĩ Wangeci, watho Watho ũrĩkũ? nĩ ũrĩkũ? Tondũ ithuĩ twĩ thĩinĩ wa Kristo tũtirĩ watho. Watho ũrĩa ũrerwo ũregete, watho ũrĩa tũrĩ thĩinĩ wa Kristo nĩ mawatho merĩ. Watho wa muoyo kũringana na Romans 1 mũraini wa 2, atĩ rĩu roho wa Kristo ũrĩa ũrehanagĩrĩria muoyo nĩ ũkĩnjohorete kũrĩ watho wa gĩkuũ ngakĩgĩa na watho wa muoyo. Koguo ũndũ wa mbere, watho ũrĩa tũrĩ nĩ wa muoyo. Ũndũ wa kerĩ, watho ũrĩa tũkoragwo naguo nĩ wa wĩtĩkio, tondũ wĩtĩkio nĩ ũrĩ watho. Wĩtĩkio watho waguo ugĩte wetĩkia no kinya umbũre atĩ Jesu nĩ mwathani. Ĩĩ, wetĩkia wa Ngeci, sorry, tiguo kĩrĩ tondũ nĩ njũĩ nĩ ũkĩgĩa twana. Wetĩkia ũkorwo wĩ mũtumia thata na ndũgĩaga twana, wetĩkia nĩ ũkĩgĩa mwana, no kinya umbũre ũguo wĩtĩkĩtie. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa twanyitanire thĩinĩ wa wĩtĩkio, nĩ kũgĩa twagĩire roho o ũcio wa gwĩtĩkia na ithuĩ tũkiumbũra kũringana na marũa wa Korintho wa mbere 3:14. Koguo haha nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ nyendaga gũthathaũrĩra, nĩũĩ we wĩ professor, Ĩĩ. nĩ nyendaga gũthathaũrĩra andũ. Koguo kwaga wĩtĩkio nĩ kwagarara watho. Bas, nĩ wauga kwaga wĩtĩkio nĩ wagararĩte watho na nĩ wĩhĩtie. Na nĩ wĩhĩtie. Nĩkĩ? Kwaga gwĩtĩkia atĩa Kristo nĩ mwathani? Kwaga gwĩtĩkia atĩrĩrĩ, wagĩrĩirwo nĩ wambe ũrie atĩrĩrĩ Wangeci, wĩtĩkio umaga kũ? Wĩtĩkio umaga kũ? Gwĩtĩkia Kristo nĩ mwathani, ũcio ti wĩtĩkio, ĩyo nĩ believing. Na believing nĩ different. He Na wĩ faith. he ũtiganu wa faith Na gwĩtĩkia. Na gwĩtĩkia. Believing rĩ nĩyo gwĩtĩkia. Wetĩkia Ngai nĩ ariũkirie Jesu, hau hatirĩ thĩna, no ũcio ti wĩtĩkio. Faith nĩ ndũ? Faith rĩ, faith nĩyo yũka, faith nĩ maita ta matatũ, tondũ he faith ya kĩheo, he faith ĩrĩa yũkaga na kũigua, na kũigua kiugo kĩa Ngai. Koguo rĩrĩa ũraigua kiugo kĩa Ngai, kĩrĩa gĩciarĩkaga thĩinĩ waku nĩ wĩtĩkio. Naguo wĩtĩkio ũcio ũgatũma wage kwagarara Ati watho. faith comes in believing and Faith, believing no, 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 no. in the word of Not, God. Not believing. Faith comes by hearing. Oh, hearing. And hearing. The word of by, not the word of God. By, by icio nĩ igĩrĩ. Faith comes by hearing and hearing by, tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ kĩaragia. By the word of God. So, wĩtĩkio ũcio nĩguo wandĩkĩtwo hau, ũgakĩrwo atĩrĩrĩ, kwĩhia rĩ, nĩ kwagarara Kwaga watho. Tondũ mũndũ wothe wagarara watho rĩ, nĩ akoragwo ehĩtie. Kĩũria kĩrĩa wagĩrĩirwo nĩ kwĩyũria, nĩ watho ũrĩkũ baba? Tondũ niĩ ndikĩrĩ na watho. Ũgwate kũmenya nĩ watho wa wĩtĩkio, tondũ wĩtĩkio waku ũkanagia na kũigua. Koguo angĩkorwo ndũrĩ na kiugo kĩa Ngai thĩinĩ waku, ũkoragwo wĩ mwĩhia. Na ũngĩthoma thĩinĩ wa Romans 14, kamũraini ka mũico kaugaga atĩrĩrĩ, ũndũ wothe wĩkaga ũtarĩ na wĩtĩkio nĩ mehia. Icio nĩcio divination cia mehia thĩinĩ wa New Testament. Haya, ndũkĩreke thiĩ na mbere, nĩ Ĩĩ. watũtarĩria. Mũndũ o wothe wĩhagia nĩ kũrega aregete watho, kwĩhia rĩ nĩkuo kũrega watho. Na inyuĩ nĩ mũĩ atĩ we nĩonanithirio nĩgetha eheranĩrie mehia biũ. Eheranĩrie mehia biũ. Eheranĩrie mehia biũ. Wangeci ũkareka ngatarĩria atĩ Kristo nĩonithanirio ti tondũ wĩrirage mehia ma nyũkwa, ti tondũ wĩrirage mehia manyu, eheranĩrie mehia mau biũ. Reke ndĩmĩrĩkie yothe haha 5. Ĩĩ. Na inyuĩ nĩ mũĩ atĩrĩrĩ, we nĩonithanirio nĩgetha eheranĩrie mehia biũ, na thĩinĩ wake gũtirĩ mehia. Na thĩinĩ wa Kristo gũtirĩ mehia. Nĩkĩ? Tondũ Kristo nĩwe kiugo, na kiugo rĩ gĩtingĩhota gũtũũra gĩtarĩ na wĩtĩkio, tondũ wĩtĩkio umaga na kiugo kĩu. Ambotige nwanjeru ku understand. Ĩĩ. Oh, thank you. Mũndũ o wothe ũrĩa ũtũire thĩinĩ wake ndehagia. Ehe. Ũrĩa wĩhagia ndarĩ amuona ona ndamũĩ. Thĩna wĩ hau tondũ andũ matũraga kanitha matikehie, no matirĩ matũra thĩinĩ wake nĩgetha matige kwĩhia, na nĩkĩo arauga atĩrĩrĩ, mũndũ wothe ũtũraga thĩinĩ wa Kristo, mũndũ ũcio ndehagia. Thĩinĩ wa Kristo nĩ atĩa? Ndeke nĩ ngũkuonia tondũ wa kĩ ta tũthomere atĩ mũndũ wothe ũtũraga thĩinĩ wa Kristo. Rĩu niĩ nĩ ndanyitwo nĩ roho ũcio wa Mwathani mũingĩ biũ. Director witũ arauga atĩrĩrĩ, chabu niĩ nĩ ndama kũinũka, nĩ ngoka rũciũ. Rĩu rĩ, reke rĩu thome gĩothe nĩgetha tũtũke tũnyitanĩte wega. Eh. Njũra 5. Reke njuke wa kana nĩgetha njuke. Thank you. Thomete ũtekũndũgamia. Nĩgetha rĩu ũtwĩre with one word. Mũndũ o wothe wĩhagia nĩ kũrega aregete watho, kwĩhia rĩ nĩkuo kũrega watho. Na inyuĩ nĩ mũĩ atĩ we nĩonithanirio nĩgetha eheranĩrie mehia biũ, na thĩinĩ wake gũtirĩ na wĩhia. Mũndũ o wothe ũrĩa ũtũire thĩinĩ wake ndehagia, ũrĩa wĩhagia ndarĩ amuona ona ndamũĩ. Bas, ũrĩa wĩhagia ndarĩ amuona, tondũ ũngĩgĩa wĩtĩkio. Twana twakwa, ĩgaka. Mũtikanareke mũndũ amũhĩtithie. Ehe. Ũrĩa wĩkaga maũndũ ma ũthingu nĩwe mũthingu, o ta ũrĩa we nake e mũthingu. Hau, oh. Ũrĩa wĩhagia rĩ nĩ mũcukani, amu mũcukani rĩ atũire ehagia kuma o kĩambĩrĩria. Wangeci woi, anga nĩ ngũremwo nĩ kũriganĩrwo ĩ nĩ ta hau ĩ atĩ ũrĩa wĩhagia nĩ mũcukani tondũ atũraga ehagia kuma kĩambĩrĩria. Wangeci, handũ ngũkwĩrĩte parable Jesu aheanire ya mũhuri wa mbeũ, mũici wa mbeũ icio arĩ Jesu, arĩ Caitani. Nĩwe waire mbeũ icio na amĩtire nyoni. Kuma o Ĩ, kĩambĩrĩria. Tondũ nyoni rĩ yaria mbeũ ĩthiaga kĩoro. Nĩ haha Adamu, mũcukani okire akĩmahenia. Ĩkĩmahenia. Ũcio nĩ mũici wa mbeũ. Kuma kĩambĩrĩria, na nĩho ngwĩrire akĩiya mbeũ icio, no kiugo kĩrĩa gĩothe kĩanaiywo nĩ caitani gĩtirĩ kĩamũteithia tondũ gĩtirĩ kĩarehe kĩndũ gĩtagwo wĩtĩkio. Haya, tũthiĩ na mbere. Ũndũ ũrĩa watũmire mũrũ wa Ngai onanithio nĩ rĩrĩ, nĩgetha atharũrie wĩra wa mbeũ yake. Ehe, cokera. Haya, mũndũ o wothe ũrĩa ũciarĩtwo, aca, nĩ ndaruga. Haya, ũndũ ũrĩa watũmire mũrũ wa Ngai onanithio nĩ rĩrĩ, nĩgetha atharũrie wĩra wa mũcukani. Kĩu nĩkĩo gĩtũmi kĩa Jesu kuonithanio atharũrie. Kiugo kĩrĩa kĩhũthĩrĩtwo hau rĩ, it is to paralyze, to destroy, to bring to naught, to make of no use, to make renderless, to disarm the works of the devil. Koguo Wangeci, ona cetani angĩũka ikarĩre haha, ndingĩtindanĩra nake, no ndĩmwĩre, kaĩ wĩ mũcongi atĩa?" Rĩu ndigagwo nĩkĩ gĩgũtũma ahonoki mahũthĩre keca mathi kũrũa na mũndũ paralyzed, mũndũ tondũ matiũĩ na matiũĩ Jesu onithanirio anange wĩra wothe wa mũcukani. Maũndũ macio mwĩragwo nĩ mathabahu atĩ manyu mekwanyu atĩ ũrute mbeca, ũcio nĩ ũgũrũki ta ũrĩa ũngĩ na nĩ ũgorogi. Maũndũ macio wĩragwo atĩ anga nĩ ciugo cio njũru Maũndũ ma warĩirio. ngomi. Maũcio ma ngomi atĩ na anga gwĩ ciugo warĩirio nĩkĩo ũtatheremaga, mũndũ wĩtagwo mwatha kwanyu kana Wangeci ndangĩtherema. Maũndũ macio mothe Jesu nĩothithanirio ama paralyze. Koguo rĩ, ũcio wĩkagwo maũndũ macio nĩ mwĩhie tondũ ndarĩ na wĩtĩkio. Tondũ ndarĩ na kiugo kĩa Ngai ta gĩkĩ tũramũhe amenye Jesu nĩonithanirio nĩgetha kĩmũhe wĩtĩkio. Haya, mũndũ o wothe ũrĩa ũciarĩtwo nĩ Ngai ndehagia nĩ Atĩ? ũndũ mbei yake. Mũndũ ũciarĩtwo nĩ kĩ? Mũndũ o wothe ũrĩa ũciarĩtwo nĩ Ngai ndehagia nĩ ũndũ mbeũ yake nĩ ĩtũraga thĩinĩ wake, na ndangĩhota kwĩhia Wangeci. nĩ ũndũ nĩ aciarĩtwo nĩ Ngai. Wangeci, hakuhĩ Ciana nyinũkĩre hau. cia Ngai. Ambotire mũndũ wothe ũciarĩtwo nĩ Ngai, ti ndini, ti kanitha wao, ti andũ ao, mũndũ ũciarĩtwo nĩ Ngai ndehagia. Nĩ Nĩkĩ? ũrĩkũ ũcio? Na nĩ werwo nĩkĩ ndera Wangeci, tambotire ngũtarĩria haha tondũ rĩu ũngĩona ngĩikara ũguo rĩu ndĩrecia gũcika. Ndehagia, ndũnerwo ndehagia tondũ wa thakame ya Jesu, ndũnerwo ndehagia tondũ Jesu nĩ onithanirio, werwo ndehagia nĩ tondũ gwĩ kĩndũ gĩtũraga thĩinĩ wake o gĩkĩ mũthiaga gwetha kanitha. Andũ aingĩ mahonokete na matũrĩte gwa Kristo matũraga methaga Jesu eke ũndũ mĩtũrĩre-inĩ yao, na nĩkĩo matũraga me ngodi mbega, no matirĩ magwata kũmenya ũguo twathoma, mũndũ wothe ũciarĩtwo nĩ Ngai ndehagia. Nĩkĩ? Tondũ mbeũ ya Ngai ĩtũraga thĩinĩ wake. Reke ngũnyitithie, mbeũ ya Ngai nĩkĩ? Gĩthũngũ kiugĩte, "For the word of God dwells in him." Kiugo kĩa Ngai, ũngĩthi na translation ya ibuku rĩa Bibilia ĩtagwo Amplified, ĩkwĩraga, "For the spur, the seed The seed, mbeũ ya Ngai ĩtũraga thĩinĩ wake. Mbeũ ya Ngai nĩ kĩ? Nĩ kiugo. Seed nĩ kĩ? Nĩyo ĩkuaga muoyo. Muoyo ũcio ũkoragwo ũkuĩte kĩ? Nĩkuo ũtũmaga mũndũ agĩe na wĩtĩkio, ũgakorwo nĩ gĩkuũ, ũgakĩra gĩkuũ, ndigũkua niĩ nĩ ngũtũra muoyo. Hallelujah. Tondũ nĩ njĩtĩkĩtie Kristo Yes, Lord. ũrĩa ũhete kiugo gĩake kĩa muoyo na ugaga nĩwe kũriũka na nĩwe muoyo. Hallelujah. Hallelujah. Rĩu ũgakĩgona atĩrĩrĩ, mĩaka ĩyo ya wĩragwo nĩ ũgũkuona mĩaka 40, tondũ mũndũ wothe wanyua kwanyu wĩtagwo Njoroge akuaga na 40, ũkamĩkararia tondũ wĩna kiugo kĩrĩa kĩrĩ muoyo, o kĩrĩa kĩrehaga wĩtĩkio, kĩrĩa gĩtũmaga wage gũtuo mwĩhia. Hallelujah. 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 Nĩũranyita ũhoro ũcio? Ndĩranyita. Tondũ mbegũ ya Ngai, the original yugĩte atĩrĩrĩ, the spa, that word spa, mbeũ ya Ngai hau yugĩte spa rĩ, nĩ direct translation from the word spam. Reke thiĩ na mbere. Ĩĩ. Mũndũ o wothe ũrĩa ũciarĩtwo nĩ Ngai ndehagia, nĩ ũndũ mbeũ yake nĩ ĩtũũraga thĩinĩ wake, na ndangĩhota kwĩhia, nĩ ũndũ nĩ aciarĩtwo nĩ Ngai. Ciana cia Ngai nĩho imenyekagĩra. Hau nĩho ciana cia Ngai cimenyekagĩra, itimenyekaga kanitha-inĩ cioete moko ikiuga Bwana nataka kufanana na wewe. Niĩ ndĩraugire ndingĩtwo nĩ Ngai anyũmbĩte na image yake njoke thi kũmwĩra nataka kufanana na wewe, nĩ kũmwĩra direct tũhianaine nawe. I am like you. Nĩ gũkorwo ũkĩmenya. Ĩĩ, ndirabatara kũmwĩra nyũmbĩra ngoro ta yaku, ndirabatara kũmwĩra thengio nĩ kũhe ngoro ta yaku. Hallelujah. Ndirabatara kwĩra Ngai Oh ndĩrenda my tũhianane Jesus. nawe, nĩ kũmwĩra o ta ũrĩa ũtariĩ igũrũ, Nĩguo ũguo ndariĩ. nĩguo ndariĩ gũkũ thĩ. Hallelujah. Haya, Oh my tũgĩthiĩ God. na mbere rĩrĩ, Ĩĩ, 11 rauga ĩno atĩrĩ. no no message ĩrĩa ũkũnjĩra nĩ wetĩkĩra. Amurĩ ũhoro ũrĩa he, reke tũthiĩ na mbere nĩgetha tũrĩkie, tondũ ndĩrerwo ndagĩka citũ nĩ ithirire. Aya. Ciana cia Ngai nĩho imenyekagĩra, ona ciana cia mũcukani nacio noho imenyekagĩra. Mũndũ o wothe ũrĩa ũtekaga maũndũ ma ũthingu, Ũthingu. ũcio ti wa Ngai, Ehe. ona kana ũrĩa ũtenda mũrũ wa ithe, ũcio ti wa Ngai. Ehe. Amu ũhoro ũrĩa mwarutirwo rĩ, Eh. amu ũhoro ũrĩa mwarutĩire kũigua, aha, mwarutirie kũigua o kĩambĩrĩria nĩ ũyũ, atĩ twendane. Ũcio nĩguo twanjirie kũigua, tondũ mũndũ wothe ũtendete mũrũ wa ithe ti wa Ngai. Wangeci, tondũ twaigua ndagĩka citũ nĩ ciathira na handũ hau he mũrĩo mũno rĩ, na no ndĩrona nĩ Atĩ na tiga tuĩka ta Kaini ũrĩa warĩ wa ũrĩa mũru, ũrĩa warĩ wa ũrĩa mũru na akĩũraga mũrũ wa nyina. Nake amũragire nĩ ũndũ kĩ? Tondũ mũndũ maũndũ marĩa ekaga marĩ moru, na marĩ na mũrũ na ma mũrũ wa nyina marĩ mega. mega. Bas, tũtigũtuĩka ta na andũ aingĩ maratuona rĩ, nĩ tũini. Nĩ Kaini. Nĩ Kaini, tondũ nĩ oragi ariũ a nyina na ariũ a ithe thĩinĩ wa wĩtĩkio. Na Bibilia yauga atĩrĩrĩ, yakwĩra atĩrĩrĩ, ithuĩ rĩ, hau nĩho ciana cia Ngai cimenyekanagĩra na cia mũcukani, tondũ mũndũ wothe ũtendete mũrũ wa ithe ndoĩ Ngai. Koguo ũhoro ũyũ wothe rĩ, everything Is Ngai abundithanĩtie rĩ, fall under the great commandment that Yeah, is love. That is love. Na nĩkĩo Jesu akaugire atĩrĩrĩ, nĩ mwerĩtwo mũtikanatharanie, Oh. no niĩ ndikũmwĩra ũguo, ngũmwĩra atĩrĩrĩ, mũndũ wothe ũkarora mũndũ wa nja amwĩrirĩrie nĩ arĩkĩtie gũtharia nake, tondũ Ngai Jesu mentality yake nĩ gũtũtua take. Ũndũ ũngĩ ingĩenda kuga na nĩ wa bata, ũndũ ũcio ona nĩ explainĩte, hihi tokorwo ũthiĩte kwa mũndũ mũgo ti rita rĩmwe kana ti maita merĩ, atĩ nĩ tondũ nĩ wendete mũthuriguo aikare gwaku, we wĩ mũragani. Kana ũkĩenda kuoya mbeca cia Ĩ, mũthuri ciake. ũngĩ. Ĩ, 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 ona magĩtwaraga athuri ene kwago nĩgetha nĩgetha moe mbeca ciao. marehagĩrwo mbeca. Bas, we wĩkĩte ũguo kũringana na Bible wĩ mũragani na ndũĩ Ngai na wĩ wa caitani, na kĩrĩa ingĩgũteithia nakĩo nĩ ume na kũu ũke na gũkũ twendete ariũ ithe witũ, atĩ no wĩre mũndũ ũrĩa ndĩrekaga ndigeka rĩngĩ, tondũ nĩ wamenya atĩ hau nĩho ciana cia Ngai imenyekanagĩra na cia caitani. Koguo angĩciona tũkĩhetũkana gũkũ street-inĩ cia rũthuri, kwĩna ciana cia caitani ũrahetũkana nacio na ũkahetũkana na ciana cia Ngai. No reke ngũrie kĩũria kĩmwe, andũ acio mathiaga na mbere na gũtoria nĩkĩ? Andũ acio mathiaga kwago rĩ, ũgagĩkora mũndũ nĩ athire kwago na na maũndũ make nĩ magĩra. Ngũcokerie kaũndũ na ihenya. Njokeria. Nĩ tondũ wa kĩndũ kĩmwe, ũngĩthi kwa mũndũ mũgo ũnengeragwo kĩndũ ũrona, na kĩndũ ũrona nĩ ũgĩtĩkagia na ihenya, na ũkona no kĩrute wĩra kũrĩ kĩndũ ũtarona. Kristo tũtimuonaga na tũtimũbiraga, no Kristo nĩ gwĩtĩkia tũmwĩtĩkĩtie nĩ aikaraga thĩinĩ witũ. Na nĩkĩo mũthĩ wa ngeci ingĩkwĩra nĩ ndakũruma, no wĩtĩkie ũguo mũno tondũ nĩ wonete irumi ikĩruta wĩra, no ingĩkwĩra nĩ ndakũrathima, no wage gwĩtĩkia ũguo mũno tondũ ndũrĩ wona Ndũhiũkagia irathimo na nyingĩ. ihenya. Yeah. Ndũhiũkagia irathimo na ihenya. Ndũhiũkagia na ihenya tondũ wonete irathimo nyingĩ Cirathimĩtwo tondũ wa kĩrĩa kwambĩcirwo kĩrathimo nĩ kĩ na nĩkĩo wonaga mũndũ nĩetĩkagia nĩahiũhaga gwĩtĩkia maũndũ marĩa moru kũrĩ gwĩtĩkia marĩa mega ta mũtũ wa mũthomera. Angĩũka ta rĩu haha njuge atĩrĩrĩ, hengĩricithania ũhoro ũcio, na ndĩwarutana na njĩra ya gũte andũ no mawĩtĩkie mũno kũrĩ kũũrutana na njĩra ya gũtũma andũ mateithĩke. Nĩ tondũ wa kĩ? Nĩ tondũ mũndũ nĩeprogramire na kũũra arĩ o we wiki. Mũndũ nĩeprogramire na Mũico gũtongia. Mũico rĩ, acio matoranagia na magetĩkia na maũndũ moru rĩ, kĩrĩkĩrĩro kĩao nĩ kũ? Nĩ jehanamu na mwaki na iria-inĩ rĩa mwaki tene na tene. No ũndũ ũrĩa mwega wa Ngeci na nĩguo ingĩenda kwĩra mwĩtĩkia na mũtwĩroreri nĩ atĩ kĩrĩa gĩothe gĩciarĩtwo nĩ Ngai nĩ gĩtoragia thĩ. No mata kana ũgũthiĩ ũtware ng'ombe ũtoroge, ithuĩ twĩ anirwo gwambu. Hallelujah. Akorosai 3 mũraini wa Hallelujah. 3 yugaga atĩrĩrĩ, atĩ rĩu mĩtũrĩre itũ ĩhithĩtwo thĩinĩ wa Kristo Hallelujah. na ĩkahithwo thĩinĩ wa Ngai. Wa Ngeci, mũndũ wa kũndoga nĩambe aroge Kristo acoke aroge Ngai nĩgetha nginyĩre. Ndwari ya kũndwara no yambire ĩrore Ngai. Ningĩ ũtwĩre atĩrĩrĩ, arĩa marogekaga matirĩ na wĩtĩkio na nĩ ehia. Bas, arĩa marogekaga gũtirĩ kĩndũ me thĩinĩ wakĩo. Jesu nĩ arauga ndeto ĩyo, mũndũ no amũkĩre ũhoro acoke ũkorwo nyũmba ĩyo nĩ yatherio Nĩkĩ na ndĩrĩ- gĩatũmire Jesu auge atĩrĩrĩ, kaba ũrĩa mũhehu gũkĩra ũrĩa wĩ kaba ũhiũhe kana kana ũhore. Ĩĩ. Kĩrĩa gĩatũmire Jesu auge ũguo tondũ andũ aya kaba ũkorwo wĩ mwena ũmwe kũrĩ gũkorwo wĩ njagatha-inĩ ta ya mbũri. He nyamũ ĩtagwo njagatha ya mbũri ĩkoragwo haha, ndĩmenyekaga kana ĩgũikio nyama-inĩ kana ĩgũteanĩrio na rũa. Rĩu nĩgetha ndũkamenyeke kana ũgũthiĩ kwa ngoma kana ũgũthiĩ kwa Ngai rĩ, kaba ũtuĩke nyama no korwo wĩ rũa ũgĩtuĩke rũa kũrĩ gũikara ta njagatha, tondũ kwĩ andũ maikaraga ta njagatha. Kaba ũhiũhĩte kana ũhore, tondũ wahiũha nĩ ũmenyekaga wĩ wa kũraithi kũrĩ gũkorwo wĩ mũhiũ mũthĩ no ningĩ rũciũ wĩ mũhoru. Na nĩkĩo ndatuire itua rĩa gũtũra ndĩ mũhiũ 24/7. Hallelujah. Na nĩ Hallelujah. thengiũ Ngai wa muoyo akũrathime. Ndĩrenda ũtũhoere, 1 minute ũtũhoere ũcoke ũtwĩre tũkuonaga kũ. Pastor Kim Kim, Ngai wa muoyo akũrathime. Nĩ ndakena na nĩ ndĩraigua wa Ngeci kwĩ andũ aingĩ maratwĩrorera na kiugo kĩu twauga atĩ mbeũ ya Ngai nĩ ĩtũraga thĩinĩ wa witũ nĩ gĩgũkũhonia. Wĩrwo mũrwaru cancer, ndũretwara, ndũraigua, wĩ gĩtumumu, eterera Jesu wone agĩkũhonia ndagĩka ĩno. Twagũcokeria ngatho o we Ngai ũtũtũmĩte gũkũ thĩ, na nĩgetha kĩrĩa gĩothe tũkaruma nĩ ũkaruma, na kĩrĩa gĩothe tũkoha nĩ ũkoha. Ndaingata ndwari ici ci mahĩndĩ-inĩ ma andũ aya, mĩrimũ ĩno ĩ ithũri-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũndũ ũyũ wĩna viva toguo wahonirie mũtumia wa nyina wa Petero ena viva, nĩ ndahonia mũndũ ũyũ ũratuona. Ndwari ici cia tiuma nĩ twacingata na nĩ twauga mahone kũrĩa guothe marĩ rĩtwa-inĩ rĩa Jesu mũrũ wa Ngai, nĩgetha kũmenyeke o we Kristo no wendete andũ aya magũcokerere na makũmenye ta Ngai wao. Rĩtwa-inĩ rĩa Jesu nĩ twahoya. Niĩ ngetwo Pastor Mwatha Kim Kim. Ũngĩenda kũnginyĩra na namba yakwa ya thimũ nĩ 0722 33 75 32. Facebook yakwa nĩ Kim Kim, YouTube yakwa nĩ Pastor nĩ Pastor Kim Kim. Na kwĩna andũ aingĩ mũno makoretwo makĩnjũria ngoragwo ngĩtungata kanitha kũ. Niĩ ndirĩ kanitha nyanjĩtie, thoma kwa Bishop Harrison, ũcio nĩwe bishop wakwa. No kuma mwaka ũyũ tũraingĩra nĩ ngũkorwo na mĩcemanio gũkũ Nairobi ya monthly ĩrĩa ũrĩũkaga ngakũruta kiugo ũgekuĩra ũhonio ũtekũbatara gwetha mũndũ kana gwetha kĩndũ, ũkehonagia nginya we. Ngai akũrathime na rũciũ rwaku nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ. The greatest commandment is love. Ngai wa muoyo akũrathime na nĩ njũĩ nĩwe akoragwo etĩkĩrĩtie ũke haha nĩ tondũ kiugo gĩake nĩ kĩ hinya na neaga ũrĩa ũguũrĩirio. Ngai wa muoyo arothiĩ na mbere na gũkũhe ũũgĩ makĩria na nĩgetha ũthiĩ na mbere na gũtũhĩgia nĩgetha tũtikanahobanĩrio tũrĩte na nĩgetha mũndũ agethurĩra kũrĩa ekwenda. God bless you Pastor Kim Kim. Amen. Na nĩ ũũgĩ ũcio waku arokuongerera. Amen. Thengio nĩ ũndũ wa kwĩrorera Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Ũrĩa wĩ matũ nĩ aiguaga na ũrĩa ũtarĩ ndaiguaga. Ngai witũ arotũguũranĩria na nĩgetha tũthiage na mbere na kũmũmenya ona makĩria, tũtige gũkorwo na ũkombo ũrĩa tũtũraga naguo thĩinĩ wa ndini ici ciugaga nĩ cia Kristo no itihunjagia Kristo. Arotũguũrĩria ngoro citũ na nĩgetha tũkorwo tũrĩ amwe arĩa mekũrutwo kũrutwo macegera mokombo, tũikarage thĩinĩ wa roho wake. Ngwĩraga o mũthenya, the greatest commandment is love. Na akristiano nĩ rĩmwe nĩ mahũraga ngĩmera ona no ũngĩtũra katoroni ũtũre kũ, niĩ ndihũraga mahoya na ndihũraga kanitha icio mũtũraga. Ngwendaga gũkwĩra atĩrĩrĩ, ona ũngĩaga wendo, ũngĩaga wendo na ũtũrage kanitha-inĩ ũthiomaga, gũtirĩ handũ ũrathiĩ. The greatest commandment is love. Nginyagia ikereka rĩngĩ rĩu rĩngĩ rĩa ndurumeni, tũthiĩ rwĩmbo-inĩ, rũgambi-inĩ, na nĩgetha tũcokererie na kĩhumo wa maina. Jesu witũ arotũiguĩra tha na no tũgũtonga, in the mighty name of Jesus Christ.